Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngorwete gwĩtigĩra.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndare magetha nyũmba-inĩ ya Ngai, ndare magetha nyũmba-inĩ ya Ngai, ndare magetha nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani agocwo ngetwo Pastor Monica Kuria, Mwathani agocwo ngetwo Pastor Josephine Thuo, nĩ kesha tũramwĩtĩra kuma gũkũ Theophilus Church ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ Gĩthũrai gĩa 44 mweri-inĩ wa kerĩ mweri 11 Friday ĩno ĩroka. Tugakorwo na ndungata cia Ngai Bishop John Githiri, nĩ tugakorwo na Reverend Lecho wa Kuria, na theme ya kesha ĩno nĩ matukũ marĩa tũkoretwo matukũ 40 ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, ĩrĩa twambirie tarĩki 3 Januari na tugakorwo tukirĩkĩrĩria tarĩki 11 mweri wa kerĩ kana February, nĩyo Friday ĩno. We ũroria Gĩthũrai ĩkũ? Ukiuma mwena wa town uroya ngari cia Kahawa West number 44 ĩrĩa ĩrathi Kahawa West, ũkairwo haha soko Akon guko-inĩ gwaku kwa left, wehũgũra nĩ ũkuona gĩbaũ gitũ kĩna rangi wa blue kĩandĩkĩtwo Theophila. Twĩ bara-inĩ biũ wĩroma mwena wa Mũrang'a, mwena wa Thika, ũkaumĩra haha Roysambu woye ngari cia Kahawa West 44 number 44 Kahawa West, no yokoya ĩgakũiyĩra stage ya soko Akon, maguta-inĩ ma Akon. Mwena waku wa left noho tũrĩ, kana opposite ya Lista Supermarket. Wona Lista Supermarket ukamenya wĩ mũkinyu kĩguo, no ũkorwo ũkĩte na nduthi umĩte Gĩthũrai 44 umĩte mĩena ĩrĩkũ, waigwo house stage-inĩ ya soko, wona Lista ukona opposite yaku no gũkĩrora kĩrabara ukona kanitha wa Gĩthũrai 44. Twĩ hau mũkĩra wa bara, twĩ bara-inĩ biũ, ona woria no ũkerirwo. Niĩ Pastor Monica Kuria nĩ ngakorwo ho, na niĩ Pastor Josephine Thuo nĩ ngakorwo kuo. Karibuni sana inyuothe mwĩharĩirie wakinya kana gũgoka kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church Gĩthũrai kĩa 44 tarĩki 11 Friday ĩno ya mweri wa February mwaka wa 2022. Karibuni sana na Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtungate maũndũ-inĩ mothe. Mũrĩega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩho na mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twetereire kũigua ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda mahinda marĩa tũrĩ. Na ti kuga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire mũno, ti kuga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ athingu mũno, kana nĩ ithuĩ ega mũno, niĩ hamwe nawe. No tondũ nĩ tũhetwo kanya gaka na tũkaheo kamweke gaka tũrute wĩra, rekei tũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ Theophilus TV gũkũ Nairobi na kũndũ gũtiganĩte, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Roho wa Ngai witũ atũharĩrĩirie, tondũ ithuĩ no tũharĩrĩrie no tũtingĩhota kũmenya, tũtingĩhota gũtaũkwo, no Roho wa Ngai aharĩrĩirie maũndũ mothe nĩ maikaraga wega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ,
Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩtũhĩtagia tũkĩaria ona tũkiuga ona tũgĩciria, no nĩtwahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona nĩtwahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndekera maũndũ marĩa ingĩkorwo njarĩtie matangĩkũgocithia na matangĩgũkenia. Thambia rũrĩmĩ rũrũ rwakwa na meciria makwa Mwathani, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhe hinya na ũhoti mũthamaki wa thamaki. Na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, tũhotithie kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Tũrekere Mwathani, ona kũngĩkinyanĩra mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, nĩ tũkũrakarĩtie tũrekere. Twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ gwaku nĩgetha marĩithie na ũmamenyerere. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, wĩhokeku waku wĩ moko-inĩ maku. Nĩ ũtũkinyĩrĩire, nĩ ũtũhete thayũ na ũgatũhe gĩkeno. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thambia na ũtherie na njĩtĩkĩrĩke guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Roho wa ũiru, roho wa rũmena, roho wa rũthũũro, ona kũrĩ andũ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno, nĩ ndeganĩte naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngaregana na maroho mothe matakaga andũ aku meciria, ngaregana na roho wa kĩnyũrũri, roho wa rũmena, roho wa rũthũũro. Na ngetĩkia wĩ Ngai witũ, na ngetĩkia wĩ Ngai mwĩhokeku, na ngetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane na amũhotanĩre mũno. Na nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũkenetio nĩ Ngai, na nĩ njũĩ nĩ tũkenetio nĩ ũcio ũrĩ hinya, na nĩ tũkenetio nĩ ũyũ mũhotani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra, na gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kuga tũtahotithĩtio nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete reference ya ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio, tũgathoma Isaia. Na ira no nyende ũndirikanie tũrathomire ibuku rĩrĩkũ. Ira no nyende ũndirikanie tũrathomire ibuku rĩrĩkũ. No mũthĩ no ngwendaga tũkĩingĩra gaka kamũraini ga kanana ka mũgwanja na ga kanana ngũthomwo haha, tũcoke tũingĩre ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ, nĩgetha twehere haha ũhoro-inĩ wa kũhingũrĩrwo mũrango na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Nĩ kũrĩ maũndũ ona ũngĩgeria gũtigithĩria ndũngĩhota, tondũ andũ angĩ no rwĩmbo tũkoragwo naruo, no tũtihotaga kũmenya kĩhumo kĩa ũndũ ũcio. Ta rĩu rĩ, nĩ harĩ kiugo Jesũ erire Saitani, akĩmwĩra to mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo, no ndagwetire nĩ maandĩko marĩkũ. Na nĩ ũkoraga andũ nĩ marahĩngĩka arĩa matakĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, na nĩ Ngai ũtũrutaga na agatũthomithia. No we nĩ njũĩ tondũ nĩ tũthomete nawe, nĩ ũĩ harĩa maandĩko macio marĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona nĩ mũigaire nĩ tũrathomete Ayubu 12 kwambĩrĩria 13, na nĩ mũiga wega. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 3:7 na mũraini wa kanana, twambe twĩkĩrĩre gaturumo hau ũmũthĩ, na rĩrĩa rĩngĩ Ngai egũtwĩhokera, tondũ kwĩna mĩrango ĩmwe ĩhingũragwo nĩ tondũ wa wega wa Ngai nĩgetha ũgũkinyĩrĩre. Nĩ kũrĩ mĩrango ĩngĩ ĩhingũragwo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, ũtugi ũcio wa Ngai ũgũkinyĩrĩre. Nĩ kũrĩ mĩrango ĩngĩ ĩhingũragwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, tondũ nĩ ũragĩte ha kũrutĩra wĩra wa Ngai, rĩu ũkona na ũkaheo chance ya kũruta wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ makwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩragĩte kũndũ ingĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, o ũguo no ndĩrarĩ na nganja na kũrĩa ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10, no ndĩrarĩ na nganja na kũrĩa ndutaga my first fruit, no ndĩrarĩ na nganja kũrĩa ndutaga mĩhothi yakwa, tondũ ndirahũnio kiugo. Ũkona andũ nĩ mataũkĩtwo nĩ maũndũ me thĩinĩ mũno, no nĩ rĩrĩ nĩ mũrango Ngai ahingũrĩte nĩgetha we ũtaũkwo. Na mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Andũ nĩ inegene makoragwo narĩo, andũ nĩ guoya makoragwo naguo. Mũrango ũrĩa Ngai witũ ahingũrĩte nĩgetha ũtugi wa Ngai ũgũkinyĩrĩre, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Andũ nĩ maneciria mĩrango ĩrĩa yanahingũrwo nĩ ya kwendia makorobia, tondũ nĩ twĩyendete mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩyendete ta mũndũ. Nĩ ya kwendia ngwacĩ, nĩ ya kũiga biacara. Ĩyo nĩyo mĩrango ĩrĩa twendaga kũigua nĩ mũhingũre.
no tutiraririkana atĩrĩ nĩ kũrĩ na mũrango ũngĩ ũrabatara kũhingũrwo wa ũtugi wa Ngai ũtũkinyĩrĩre nĩgetha tũkona Ngai. Nĩ kũrĩ na mĩrango ĩngĩ ĩrabatara kũhingũrwo ya ũbatithio wa kĩroho nĩgetha tũkona Ngai. Nĩ kũrĩ na mĩrango ĩngĩ ĩrabatara kũhingũrwo ya riri wa Ngai nĩgetha tũhumbwo riri wa Ngai, tũigue kiugo kĩa Ngai, tũthome Bible study, tũigue mũgambo wa Ngai, tũhoe hamwe. Ũcio no mũrango. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ ithe witũ. Mũrango ũrĩa ũhingũrĩirwo wa biacara yaku nĩguo tũmĩte ũhote kũgũra bundles, ũhote kũgũra TV njega ici cia kĩrĩu ciĩtagwo digital, nĩgetha ũthikĩrĩrie Theophilus mũrata wa Ngai, nĩgetha ũndũ ũrĩa ũtoĩ no ũtugi wa Ngai rĩ ũgĩe igũrũ rĩaku. Ũcio nĩ mũrango. No mũrango ũyũ ũhingũrĩtwo ũyũ wa ũtungata ũyũ rĩ ndũgũkwerekeria ithirĩro, ũgũkwerekeria ikenero. Nĩ maita maigana atĩa wanahanda kũndũ gũtagĩrĩire? Nĩ maita maigana atĩa wanahenania? Ona gũkũ no tũhenagio. Bwana asifiwe sana. Nĩ maita maigana wanaga gwa gũkũmĩrwo wahenania? Waiya-rĩ, nĩ maita maigana wanaga ha gũkũmĩrwo nĩgetha ũtige ũici? Wahenania-rĩ, nĩ maita maigana wanakũmwo nĩgetha ũtige ũici? Wona wehia-rĩ, nĩ maita maigana wanakũmwo nĩgetha ũtige kwĩhia? Ũguo nĩ mũrango Ngai ahingũrĩte, o tũgĩthũkũmaga, o tũkĩrutaga mawĩra maitũ, tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ ithe witũ. Na mũrango ũrĩa Ngai witũ ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Thũ nĩ irerutanĩria mũthenya na ũtukũ, no ndũkanaigue wĩna ruo kana wĩna thĩna, tondũ hau ũrĩ gũtirĩ mũndũ ũgũkwenyenyia tiga Jesu akĩgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ mũraini wa mũgwanja na gũthoma ũguo na mũraini wa kanana nĩgetha tũtikae gũte muoroto na harĩa tũkinyĩte kũguũrĩrio, tondũ nĩndĩrenda tũkinye he harĩa ndĩrenda tũkinye ũhoro wa kanitha wa Philadelphia. Tũtaũkwo atĩrĩrĩ, andũ acio a thunagogi ya Saitani nĩ arĩkũ? Ngai witũ nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo. Ndũrabatara gũtinda ũgĩthiĩ kũraihu kũrora mũndũ ũguo na ũmenye nĩ mũhoi wa Saitani. Ngai nĩ egũtũhingũra maitho marĩa ndĩrenda tũhingũke. Ngai nĩ egũtũhingũra matũ marĩa ndĩrenda tũhingũke. Haha hena thiri itanyihĩire 4-5. Hihi tũgĩcigweta mũno tũgweteire 2 kana 3 kũringana na ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Tondũ mũndũ ũyũ wa thunagogi ya Saitani we ũkũmũtaũkwo nakĩ? Na nĩ mwarĩ wa nyũkwa, na nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ your first cousin. Bwana asifiwe sana. Rĩngĩ nĩ mamu wanyu, rĩngĩ nĩ cũcũ wanyu, ũkũmũtaũkwo nakĩ? No nĩ Ngai ũkũhingũra mũrango nĩgetha ũtaũkwo nĩ maũndũ maya, na nĩ Ngai ũhingũrĩte mũrango nĩgetha ũigue na ũnyite na ũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Na nĩ ngenagio nĩ Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ ndakorwo na igongona iritũ ngaga gũtaũkwo nĩ andũ arĩa ndĩrahaka maguta mena tattoo. O ndibataraga kwĩrwo nĩ mũndũ, nĩ kũũria njũragia mũndũ, ũcorete tattoo kũ? Kũrora mũndũ ũguo, tondũ nĩ ũramenya andũ a thunagogi ya Saitani arĩa mũtukanĩte nao. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga kũrĩ ndoririe, ũcorete tattoo hau ũcorete nĩkĩ? Akĩnjĩra nĩgetha gucĩrĩria arũme. Nĩma rĩu gũkũ gũkĩte kanitha kana gũkĩte kũgucĩrĩria arũme?
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrabatara kũmenya na kũgĩa na maitho mahonoku ma kĩroho. Warũthĩrĩrio guokona no gataũkwo. Maitho mataũkagwo atĩa? Matũ mataũkagwo atĩa? Mwathani arogocwo. Niĩ ndiroiga mũtirĩ ahonoku. Nĩ njũĩ inyuĩ mũrĩ ahonoku. Inyuĩ na mũkĩrĩ akũre. Ithuĩ kwanja andũ a Theophilus tũrĩ akũre na tũrĩ andũ a bata mũno. Na moka mbere yaku andũ a thunagogi ya Saitani magoka gwĩka atĩa? Na megũka gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ kairĩtu kamwe twareheirwo kũrĩa njatha-inĩ. Kaingĩrĩte kĩgongona-inĩ kĩa masturbation. Na gagĩcoka thukuru karĩ form 2 by then. Gagĩcoka thukuru kĩerĩtwo nĩ gĩgũthiĩ gacorwo tattoo. Ngĩkera tattoo ĩrĩa gacoragwo. Nyina ndakoragwo gũkũ, akoragwo bũrũri wa nanja, rĩu kaikaraga na tatawe. Na tatawe ndahotaga kũmarũmbũiya wega. Nĩ tata arĩa o no kwamũkĩra mbeca. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mũtigagĩra ciana ona marĩa anyu makoragwo mahana mahuru. Bwana asifiwe sana. Na hau ndingiuga sorry to say. Ũguo nĩguo mahana mahuru. Atĩ tata ũcio wa mwana kana mama ũcio ena bata na kĩrĩa kĩroima mũhuko-inĩ wa nyina, no ndangĩrũmbũiya mwana ũyũ wega, wa mũirĩtu kana wa mwanake. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ wanakorwo wĩ mũritũ. Na mahinda marĩa twaririe ngĩmwĩra ũrĩa bangĩirwo kuma kĩgongona-inĩ kĩu, akĩnjũria kana ndutaga wĩra kũu kwao thukuru. Korutaga wĩra kũu gwitũ thukuru, tondũ guo kĩrĩguo tũrĩrirwo tũkĩhinga. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ĩ hĩndĩ ndutaga kũu, no nĩ kũrĩ andũ maruta, tondũ nĩ mwana kĩroho, nĩ kũrĩ andũ marutaga kũu tũwa-inĩ. Tondũ ũcio ngĩambĩrĩria kũmwĩra Ngai akĩnyonia nĩ mũkũranwo. No nginya ũmũtũrĩini kahora kahora ũrĩa Ngai aragia, ũrĩa Ngai atwaranaga na mũndũ, nginya agĩũka mũirĩtu cia kĩhonoka akĩambĩrĩria akĩnjĩra ona nĩ ndataũkirwo ti thukuru wokĩte. Nĩ ndataũkirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai wa kũguũrĩirie, no kĩhonokia mũno njage gũcorwo tattoo. Na rĩu nĩ iragathĩrĩrio mũno, rĩu na ikwambĩrĩria gũcoranwo free. Na kwĩ hĩndĩ Ngai andeithĩtie na ũhoro ũcio nĩ ndawarĩtie, nginya na macini cia njuĩrĩ cia kwenjwo nĩ igũkorwo ciĩna rĩmbo icio cia tattoo. Na Ngai nĩ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ na maitho maku ngĩenda mahingũke, wone ũndũ ũngĩ tiga ũguo ũrona. Nĩ kũrĩ na matũ maku ngĩenda mahingũke, maigue ũndũ ũngĩ mũritaritũ tiga ũguo ũraigua. Nĩ kũrĩ mũrutĩre ũngĩ wa wĩra ũngĩenda wĩra mwega ũrutĩke igũrũ rĩaku through wa Ngai kũhingũra mũrango ũyũ, nĩgetha ũkũrane andũ arĩa marĩ kũrĩa Philadelphia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ mũthuri ũmwe ndĩrerire ndũgecirie nĩ ciana mũkoragwo nacio cia kĩroho, andũ nĩ agima. Ona wona tũgĩkirwo na ona tũtekwaria ti atĩ tũtitaũkagwo, nĩ tũtaũkagwo. Ndũkaire andũ aya ona wona matekwaria nĩ mataũkagwo na nĩ mamenyaga. Mwathani arogocwo. Nĩ maiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mahumbĩtwo riri wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Twĩthĩinĩ wa Revelation 3, tareke tũthome kamũra-inĩ ka mũgwanja nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩngĩ. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma,
uria wina kihinguro kiria kia Daudi, uria uhinguraga na gukaga wa gukahinga, ningi akahinga na gukaga uhinguraga atiri. Kamũra-inĩ ga kanana, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, atĩrĩrĩ nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Nĩ njũĩ wĩna hinya hanini, na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa, na ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Tahumburia na niĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 16 kwambĩrĩria kamũhari ga 6. Reke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 5 nĩgetha tũnine paragraph ĩyo yothe. Kũguũrĩrio 16 twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 5. Nĩ twanyitanĩra. Rĩu arĩa mataingĩrĩte tiga kũmera karibu, reke mũndũ oke eingĩrĩtie. Haya, Akorinitho wa mbere 16 kamũra-inĩ ga 5 roiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, kamũra-inĩ ga 5 ndambĩrĩria kamũra-inĩ ga 5, na rĩrĩ nĩngoka kũrĩ inyuĩ ndarĩkia gũtuĩkania Makedonia. Ũcio nĩ mũgambo wa Paulo. Nĩngoka kũrĩ ithuĩ ndarĩkia gũtuĩkania Makedonia. Nĩngahota gũthiĩ kũndũ na kũndũ, no ona ndatuĩkania Makedonia yothe rĩ, nĩngacoka njũke. Amu nĩngũgĩtuĩkania kũu Makedonia. Ndirĩ na nganja atĩ nĩngũremwo nĩ gũtuĩkania Makedonia. Nĩngũtuĩkania Makedonia niĩ. Bwana asifiwe sana. Na Makedonia mũrũ wa ithe witũ Paulo nĩ wĩra athiaga kũruta wa kũhunjĩria andũ, wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na wa kwambararia ũhoro wa ũhonokio wa Jesu Kristo. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 6. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na hihi nĩngaikara na inyuĩ ihinda, ona kana hihi nine hingo yothe ya heho ndĩ o kwanyu, nĩgetha mũkanyumagaria ngĩgwata rũgendo thiĩ ona kũrĩa ngathiĩ. Mwathani arogocwo mũno. Hĩndĩ ya heho na hĩndĩ ya riũa nĩtũkũranaga mahinda macio. Tarĩu andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa UK no matwĩre nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ marĩ. Heho ĩkinyĩte degree cigana. Arĩa marĩ USA no matwĩre hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya heho. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ? Akorinitho wa mbere 16 mũra-inĩ wa 6. Atĩ nĩngaikara na inyuĩ kana hihi nine hingo yothe ya heho ndĩ o kwanyu. No nine hĩndĩ yothe ya heho ndĩ o kwanyu na njikarĩte o kwanyu. Na heho ĩno ndĩragiria mũrũ wa ithe witũ Paulo athiũrũrũke akĩhunjagia kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ ya themithũ ndĩragiria athiũrũrũke kũndũ guothe akĩhunjagia kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Haya, na rũgendo rũrĩa ruothe aratuĩkania rĩ, aratuĩkania nĩ tondũ kwĩna mũrango ũhingũrĩtwo wake gũkorwo akĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 7 tondũ ndikwenda kwamba kwaria ũhoro wa hĩndĩ ya heho mũno, tondũ hĩndĩ ya heho nĩ tũkũingĩra ũhoro wayo na nĩngũkwĩra hĩndĩ ĩyo yagĩkinya. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka 7 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ndikwenda kuonana na inyuĩ hĩndĩ ĩno ngĩhĩtũka. Oro ũguo nĩ ũndũ ngwĩrĩgĩrĩra atĩ nĩngaikarania na inyuĩ ihinda Mwathani etĩkĩra.
na mũgatwĩraga atĩrĩrĩ winter nĩ heho kana nĩ ũrugarĩ, summer nĩ heho kana nĩ riũa, tũgataũkĩrwo nĩgetha tũgakĩmenya cũcũ arĩa megũkũ makaigua ĩyo Ngai ĩrĩ mũno, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kamũra-inĩ ga kanana maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ngwamba gũikara gũkũ Efeso, no rĩrĩ ngwamba gũikara gũkũ Efeso nginya Bendegothito, mũthenya ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aikũrũkĩirie atũmwo nĩ mawamũrire, mũthenya ũcio nĩ mawamũrire, no ndwĩkĩrĩirwo na atungatĩri Ngai, athĩnjĩri Ngai, ithenya-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra mũthenya ũcio wa Pentecostal, matũnganire marĩ mabishop 300 nĩo mathondekire wĩtĩkio wa atũmwo, makiuga nĩ ũriugagwo mũthenya ũcio. Hau nĩho Apostles' Creed yoimire, kũgeria kũbinga mũthenya ũrĩa Roho Mũtheru aikũrũkire. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra, na wakorwo nĩ wanyita ũigue ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya ũyũ wa Pentecostal, o ihinda rĩa kinya atũmwo nĩ maririkanaga, makagĩa na ũtungata, makagĩa na mahoya, makagĩa na gũcoka Jerusalem, na Ngai witũ nĩ mwega. No athĩnjĩri Ngai kũgeria kũhinga ũndũ ũyũ, makĩmenya nĩ gũgĩa mekũgĩa na wĩtĩkio, nĩkĩo wĩtagwo wĩtĩkio wa atũmwo, atĩ nĩ wĩtĩkio metĩkirie mũthenya ũcio wa Bendegothito wa Pentecostal, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩhingagwo na kiugo kĩhana kĩo, no ti kĩo. Nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno, na andũ arĩa matuaga nĩ moĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ũrona mũrũ wa ithe witũ Paulo akiuga, no rĩrĩ ngwamba gũikara gũkũ Efeso nginya Bendegothito, ngwamba gũikara gũkũ Efeso nginya mũthenya wa Pentecostal, mũthenya ũrĩa Roho Mũtheru aikũrũkĩire atũmwo marĩ Jerusalem thutha wa Jesũ gũthiĩ. Maikara nĩ maririkanaga ũndũ ũyũ, na nĩkĩo Paulo rĩngĩ ndihota kumaga reke Pentecostal ĩhĩtũke, o ta ũrĩa tugaga reke holiday ĩno ĩhĩtũke, reke ihinda rĩrĩ rĩthire. Ihinda rĩrĩ wona rĩathira-rĩ, nĩ tũgũcoka tũkĩmenye nĩ atĩa thutha wa holiday. Tau nĩ kũrĩ holiday mwetereire mũno ya Monday, na nĩ ndĩmwendete inyuothe, Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no nĩ holiday ĩna meaning ĩrĩkũ? Wa mbere, ĩno yarĩ ya ũtungata. Ĩrĩa yũkĩte ĩcelebrĩtagwo nginya nĩ gay, maravas ma gay, maravas ma lesbian na maũndũ mangĩ ta macio. Hau tiho nyuma. Gĩtũmi kĩoigio ũguo nĩkĩ mũrũ wa ithe witũ Paulo? Tondũ arenda kũheana ũhoro wa mũrango ũrĩa ũngĩ ũhingũrĩtwo wa ũtungata wa Ngai. Na nĩho ngwĩrire atĩrĩrĩ, ũtungata Ngai nĩ ahingũraga njĩra, Ngai nĩ ahingũraga njĩra, akahingũrĩra andũ kũheana mũgambo wake, kũhunjia kiugo gĩake, ũtaraiguĩte ũkaigua, ũtarataũkĩtwo ũgataũkwo, hĩndĩ ya kũgũthũkĩrwo yakinya ũkagũthũkĩrwo, hĩndĩ ya kwarĩrio na mĩheehũ yakinya ũkarĩrio na mĩheehũ, hĩndĩ ya kwarĩrio kahora, hĩndĩ ya kũrutwo, Bwana asifiwe sana, hĩndĩ ya kũgoca. Maũndũ macio nĩ Ngai ũhingũraga ihinda rĩamo rĩakinya. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 9 ũigue. Nĩ gũkorwo nĩ ta kũhingũrĩrwo
hingũrĩirwo mũrango mũnene nĩ Paulo ũraria. Ndarũthĩrĩria ũtungata ũyũ ũrĩa ũrathiĩ rĩ, na ndarũthĩrĩria wĩra wa Ngai witũ ũrĩa ũrathiĩ rĩ, nĩ ta hingũrĩirwo mũrango mũnene. Bwana asifiwe sana. No mũrango ũrĩa hingũrĩirwo rĩ, aroiga atĩ nĩ wa kũruta wĩra mũno makĩria. Mũrango ũyũ hingũrĩirwo wa kũigua kiugo kĩa Ngai rĩ, nĩgetha ũthondekeke, nĩgetha ũigue, nĩgetha ũtaũkwo, nĩgetha ũmenye. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna mũrango ũhingũrĩtwo, na mũrango ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Mũrango ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga ũrĩa ũhingũrĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na mũrango ũyũ wĩna hinya waguo, mũrango ũyũ wĩna ũhoti waguo. Mũrango ũyũ rĩ, mũhingũrire nĩwe ahingũrĩire na nĩ niĩ ahingũrĩire. Atĩ nĩ gũkorwo nĩ ta hingũrĩirwo mũrango mũnene, ngakĩona hingo ya kũruta wĩra mũno kũu. Ngakĩona hingo ya kũruta wĩra mũno kuo, nacio thũ nĩ nyingĩ. Thũ ti hĩndĩ ciambĩrĩria cia wĩra wa Ngai. Thũ cia wĩra wa Ngai ikoragwo ciĩhonoku na ikoragwo igĩthioma. Thũ cia wĩra wa Ngai ikoragwo ciĩhithĩte mũno. Mwathani arogocwo. Na wĩra wacio nĩ kũhũra wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Mwathani arogocwo mũno. Thũ cia wĩra wa Ngai itũrĩte ciĩ nyingĩ. Na ti andũ othe mũkoragwo mũrĩ a kĩoneki kĩmwe, atĩ tondũ mũrĩ a Theophilus TV, atĩ tondũ mũrĩ a Theophilus Church. Nĩ kũrĩ andũ me kũu monohe kĩrĩa Ngai witũ acokanĩrĩirie, na nĩo mekũninwo makue ihinda rĩao rĩtarĩ ikinyu, nĩ tondũ wa kũgeria kũhukia kĩrĩa gĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa kũgeria kũũmia kĩrĩa gĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Wĩra ũyũ mũrũ wa Ithe witũ Paulo aroiga nĩ mũrango mũhingũre, na thũ nĩ cionaga mũrango ũyũ nĩ wahingũrwo. Na mũrango wa Ngai wanahingũrwo, ũhingũragwo na breakthrough ya maũndũ mothe. Gũtirĩ ũndũ ũcokaga na thutha. Thũ nacio ikararakwo tondũ ciendaga ũtũũre wĩ magũrũ-inĩ macio. Ciendaga ũtũũre wĩ rungu rwa kĩĩruru gĩacio. Bwana asifiwe sana. Na thũ iria ithũkagia wĩra wa Ngai, ũmenye nĩ ahonoku, na nĩ andũ moimbũraga, nĩ andũ moigaga Jesũ nĩ Mwathani, na gũgĩkwo maũndũ mothe ma kanitha nĩo makoragwo me front line. Nĩo makoragwo marĩ front line. No ndũkanamakio nĩ mũndũ, tondũ ona thũ ciaingĩra, mũrango ndwahingũrĩirwo thũ. Mũrango ndũrĩ wahingũrĩrwo thũ, we nĩwe ũhingũrĩirwo mũrango. Niĩ nĩ niĩ hingũrĩirwo mũrango. Bwana asifiwe sana. Thũ cia ũtũũro waku, thũ cia mũikarĩre waku, ti hingũrĩre mũrango, we nĩwe ũhingũrĩirwo mũrango. Paulo nĩwe wahingũrĩirwo mũrango, na mũrango tondũ wahingũrirwo nĩ Ngai, na nĩguo tũrathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũũhinga. Mũrango ũrĩa hingũrĩirwo niĩ nĩ Ngai, ona ũngĩgeria, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Ona mũngĩthiĩ tũnyũmba-inĩ tũrĩa mũthiaga mũgekĩra kanjũ, mũtingĩhota kũhinga kĩrĩa Ngai ahingũrĩire nĩ ahingũrĩire. Ona mũngĩgeria kũnina kĩrĩa mũngĩgeria kũnina mũtingĩhota. Kĩrĩa Ngai witũ akũigĩire, thũ na ingĩũka itũngane ihingũre, Ngai ahingũrĩte mũrango nĩ ahingũrire.
turathomire turaigua amomora gutiri ungihota gwaka. Githitigo turathomire turaigua ate amomora gutiri mundu ungihota gwaka. Amomora ni amomora. Mwathani arogocwo. Atharia ni atharia tondu ni Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagati-inĩ ka wĩra ũrĩa Paulo arutaga, thũ ciarĩ kũu na hinda na jenda, na ciarĩ na maũndũ matiganĩte. No itiamenyaga mũrango ti wacio. Mũrango nĩ Paulo wahingũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Mũrango ũcio ũhingũrĩirwo wa wĩra ti thũ ihingũrĩirwo. Nĩwe ũhingũrĩirwo, tiga gwĩtigĩra. Mũrango ũcio ũhingũrĩirwo wa kũrathimwo na kĩrĩa ũrathimĩtwo nakĩo ti thũ ciaku ihingũrĩirwo, na ti thũ irathimĩtwo nĩwe. Na angĩkorwo hĩndĩ ya Paulo ciĩkuo rĩ, nĩ ũrakĩona ta ũmũthĩ ũyũ ingĩkĩaga. Cia hĩndĩ ĩyo nĩ cionanagia haha gĩthithi. Ũkona mũndũ umĩte ta thaithi mũige orogi, akamenyeka ũyũ nĩ mũragũri, ũyũ nĩ mũndũ mũgo, ũyũ nĩ mũhumenayo. Ũmũthĩ ũyũ mokaga makĩgwetaga rĩtwa rĩa Jesu Kristo, no nĩ thũ, nĩ divine nene mũno thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. No ti we hingũrĩirwo mũrango, hau wĩ mũigua waku ũhote kũhoya. Thũ ciũkaga igathiũrũrũka nginya kĩgongona, ikoha kĩgongona, magĩciria ndũramenya na ndũrataũkwo. Ciũkaga igathiũrũrũka nginya biacara yaku, igathiũrũrũka nyũmba yaku, magĩciria ndũramenya na ndũrataũkwo. No Ngai agakwĩra eterera. Mũhenio na mũhenania rĩ, othe nĩ akwa. Katiguo maandĩko maratwĩrire. Tondu ithe wa ũthũ na thũ makoragwo wĩra-inĩ na matihotaga kwambĩrĩria ũndũ wao. Ndikanĩrwo menya tungatĩri, ona tungatĩri arĩa mathũkagia kanitha matiambagia kanitha ciao, mathiaga gũthũkia iria nyanjie, tondu nĩ thũ. Bwana asifiwe sana. Na matingĩnyitĩrĩra kĩoneki nĩ kũhũra mahũraga kĩoneki. Na ngĩthiĩ kwambĩrĩria wake no nginya atũre kanitha, tondu nĩ thũ. No itigiragia mũrango ũrĩa ũhingũrĩirwo Paulo ũhingũke na ũhingũke na ũhingũke biũ. Na nĩkĩamerire nĩ ngwamba gũikara gũkũ Makedonia o nginya Pentekothito yambe hĩtũke. Na nĩ ngũikaranga na inyuĩ, na nĩ ngũmenya kana nĩ ngũikaranga na inyuĩ hĩndĩ ya heho yambe thire. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ũikaragwo kareke heho ethire, reke riũa rĩrĩ rĩthire, njĩre mwene kũhingũra mũrango ũyũ, njehereria thũ ici. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ũkiraga, Bwana asifiwe sana, ũgakira ũkoiga njehereria thũ ici. Na mũgambo wa mwene kĩoneki nĩ wamũkagĩrwo igũrũ, ona mũngĩnyitana moko. Ĩyo nĩyo thiri ĩrĩa mũtarĩ. Musa arera Ngai, niĩ ti niĩ ndatũmĩte andũ a magĩo mahu maciarwo. Agacoka akĩra Musa, tiga kũmaka, ona wanjinũra rĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova ndũire, ĩka atĩrĩrĩ, horera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũmakio nĩ ũthũ kana thũ iria ikũrigicĩirie. Mũrango nĩwe ũhingũrĩirwo. Nĩ ihinda rĩetereirwo rĩkinye heho ethire, kana ũrugarĩ ũthire. Ngai akũrie njĩke atĩa? To Ngai no egũkũria. Kĩrĩa ũngĩgeria kũnina ndũngĩnina. No thũ ũyũ ũkoragwo gatagatĩ-inĩ ga atungatĩri mũno, ona ti acirika. Na atungatĩri arĩa makoragwo na ũthũ na mwene kĩoneki matiambagĩrĩria igongona ciao kana kanitha ciao. Mendaga gũthũkia iria nyambie nĩguo ndoiga.
Bwana asifiwe sana. Tarora pastor ule mwatulire kanitha nake nigetha uri uthie na kuguriri. Tarora pastor ule mwatulire kanitha nake niwe wambitie kigongona ki. Paulo akiruthiria kiona ndikwenda guthukia muthenya uria wa Bendegothito. Tondu ni utunganiirio ngo ni mabishop ni athinjiri Ngai nigetha mathondeke witikio mwe wa tumu o toria kanitha urendwo tuike umwe ihinda-ini riri. Ni mumena Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. No rĩrĩ ngwamba gũikara gũkũ Efeso nginya Bendegothito ĩkinye. Na gũkũ Efeso nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ na area Ngai atungatagwo na manaroho. Bwana asifiwe sana. Na Bendegothito ĩno wona yakinya rĩ, niĩ nĩ ndĩramenya na yahĩtũka rĩ, nĩ ndĩramenya kwĩna mũrango mũhingũre. Kwĩna njĩra ihingũrĩtwo nĩ Ngai. Kwĩna mũrango ũhingũrĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu thũ citingionekire tutambĩrĩirie Theophilus TV. Thũ ciũkaga wambĩrĩria wĩra na ciũkaga kũheana mawaitha. Bwana asifiwe sana. Na ũkamenya ĩno nĩ thũ ya wĩra wa Ngai. No ũkerwo reke mũthenya wa Bendegothito ũhĩtũke, reke mũthenya wa mbura ũhĩtũke. Bwana asifiwe sana. Reke mũthenya wa themithũ ũhĩtũke. Paulo eterera. Mũrango nĩ mũhingũre no thũ nĩ nyingĩ. No harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa mwene kũhingũra mũrango. Ũngĩmũtaũkwo no mwĩhoke, thũ nĩ cieheraga. Na reke ngwĩre nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerire andũ handũ ndĩrarĩ mũcemanio ira. Tigagai kũnegena muone andũ moima kanitha mathiĩ ona kana nĩ active kana ti active. Nĩ atungatĩri ndĩraragia nao handũ ira. Ona mũtungatĩri nĩ oima nĩ athi wenda kũmuma thutha mume. No tiwe warĩ mwene kĩoneki. Bwana asifiwe sana. Okĩte kũu ethũ. He hĩndĩ ĩmwe ndakorirwo nĩ atungatĩri matanyihĩire atatũ. Na ũhoro ũcio Reverend Lecho nĩ mũira waguo. Ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda gwatũra kanitha ũyũ na kĩndũ 95% na mũndũ ũrĩa ũkonyuma thutha na meho mĩtambo-inĩ no maraigua. Noguo nĩguo ndamwĩrire atungatĩri tondũ niĩ ndimũhithaga. Na mũndũ ũrĩa ũkonyuma thutha ndakanyota ore. Na ndĩrenda tũtigĩra nĩ twang'aũrania ng'ania ũrĩa wakĩrĩ bishop mahinda macio. Athira. No cio nĩguo wĩra ũrĩa tũgũthiĩ kũruta, kũng'aũrania mũndũ. Ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ, ũcio wĩra ndingĩruta tondũ niĩ ndiĩtĩtwo ndũe na mũndũ, ndiĩtĩtwo ng'aũranie na mũndũ. Ngai mwene kũmũiga hau nĩoĩ gĩtũmi. Na tondũ rũciũ Ngai nĩ akanjĩhokera kĩgongona, ndikũhanda mbeũ ya gwatũra. Akĩnjĩra nĩ guoya. Ngĩmwĩra nako ke guoya rĩ, ona tiga Waithĩra akuire rĩ, kainũkagĩra nyina karĩoke, ingĩinũkĩra Waithĩra ndĩrĩ o mwe. No rĩu rĩ, kenyinũkĩra Wangari wa Kuria ndĩrĩ o mwega. Tũgĩtũngana na ũcio ũngĩ. Ndakũhe ũhoro wa andũ atatũ. Na nĩ atungatĩri moĩkaine mũno, andũ mena hinya mũingĩ ona kĩmbeca na kũmenyekana, arabu na gũtunguha. Nĩ mũndũ mũtungu ena hinya mũingĩ. Tondũ mwĩhoke. Akĩnjĩra ndĩrenda tũthiĩ twĩke nona. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũhota. Ngĩmwĩra niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie
na Ngai uria ndungataga ndigatura kanitha wa mundu na andu agithunguri yothe AIPC no marute wira ucio. Ndiri mundu ngenda nyime thutha akorwo ni Ngai unjitite na akorwo ni Ngai unjitiriirie maguta nguthie ndi nyiki ngambate kirima ndi nyiki. Hakorwo hena uthingu ni ukoimwo thutha, hakorwo hatari uthingu na hatari mwito ndikona nao no ndigwatura kanitha nguthie ndi nyiki na ni magacoka moke manjethe na tutume ndogo nao. Bwana asifiwe sana. Akijira ucio ni urimu ungihota atia guthie kwambiriria kanitha utaturite kanitha urio kingimenya ino ni thu ya uhoro wa Ngai. Giki ni giatungatiri ndungihota guthie kwambiriria kanitha utaturite kanitha bara ici turite kuo ngimwira ndigwatura na nitatoboa na ni nguthie na ndirathi mwaka uyu ona aikaraga guku Ruiru. Akijira atia kuhotekeke atia ngimwira uguo niguo guguikara leke thie ndi nyiki ngathie kire kirima-ini ndi nyiki no hari undu mwe Ngai atageka ndaima weru-ini ndikahurirwo kigongona-ini. Ngai ndukanahurire kigongona-ini ukareka wira uthii uria ubangite. Bwana asifiwe sana. Akijira reke ngikwire githire wa nding'uri anjitire ria kibande gatagati nduraga thiaga nduraga njikaga nyonete ndino tungata miaka miingi ndire ndaigwa mutungatiri urathi kwambiriria kanitha wiki ataturite kanitha. Haiya ngimwira kiambiriria kuigwa kuma umuthi na kwanja ndamwiragira gwake nyumba haha mite mingi kiigwe kuma umuthi ni kwagi umwe ukumagare wiki Ngai amutumire andu ko tathomete maandiko ma Johana athire gwituria weru-ini no etite athi akabatithie ni guthie athire atiwa kwina mundu kwanira weru-ini thondeka njira cia Mwathani rungaria ing'aratua ciake. Kakiugo giki tuthomaga tari novo tutietekagia uguo tuthomaga thutha wa Johana kuinamuka akorire Humenayo na Arikesadero na Sadukai na thigari sikimuria maundu macio areka atia aina mukoguo mona akimuria ruciaro ruru rwa nyoka no mukinyeirie horo kamwitikitie Ngai uriko nduthie witurie weru wi wiki ndutige kugia andu aria macokanirio ni mundu. Bwana asifiwe sana. Akijira ni kiugo no kai ngimwira kwanja tiga uguo no na ni andikire handu tutuganaga kanjira ni ndandikire na ngikururira ngimwira andika handu no nyite ndire kundu ngambiriria na crusade tenigetha ndahe andu itura riu crusade ngeka thutha kigongona kia rugama. Ai akijira ona kwiciria he handu hena thina tondu he handu hena thina witikio niki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Witikio ni uriku wi mutungatiri rutige kugaya kanitha wene nduthi wambiririe waku korwo wi mwite guoya uria wina guo ni wake ati ni guteithia urateithia acio meku korwo wi muteithania ungirateithagia hau kona-ini na ndukana make na ndukana igue ruo ni thu cia wira wa Ngai tondu murango ni muhingure na nimamenyaga mundu tutire hamwe mundu ni guthie rathi no keru na andu makambiriria kwaririo ni Ngai na njira ya iroto na cioneki ukaigua cio ni agwetwo kamenya na nima uria Ngai waritie nigu no reke hindi ya mbere guthi twikinye ihituke leke hindi ya riua ithire leke ihinda na mathaa mahituke
mwene wĩra arute wĩra. Ririkana arutwo a Jesu Kristo marĩrĩire, mararire, mathiaga njĩra ĩmwe na Judasi. No ihinda rĩa thenithũ rĩakinya, igũrũ rĩgĩinama. Judasi agĩũka mahĩtũkĩte yothe, agĩthiĩ akĩgĩra mbeca kanitha-inĩ, agĩtigithũkania nao, ona gũtirĩ mũndũ wamũingatire, tondũ hau nĩho makoragwo magĩetha atĩ ekũingatwo, atĩ nĩ kũingatwo ndĩraingatirwo kanitha-ĩ, ndoneka nĩ ndĩrahunjia gũkĩra Reverend Lecho, ndoneka ndĩna kĩoneki gũkĩra Reverend Wangarĩ-rĩ, niĩ ndĩraingatwo, nĩ kũingatwo ndĩraingatirwo kanitha, ndoneka nĩ ndĩrahunjia mũno gũkĩra Bishop. Korwo nĩ ũrahunjia nĩwe ũngĩambĩrĩirie Theophilus, korwo nĩ ũrahunjia mũno nĩwe ũngĩambĩrĩirie kanitha ũcio, tiga kũgaĩra mũtungatĩri ũcio kanitha ũcio. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ũrahunjia piũ ũtakĩrĩnjĩstĩte waku, rĩu nĩ ũiyũrĩirwo nĩ roho piũ akĩrĩ wethu ĩrĩa nene wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkĩehere ũthiĩ ũkĩambĩrĩria gaku, na gũtirĩ kanitha ũtarĩ mũrũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Paulo akiuga nĩ gũkorwo nĩ ndona mũrango mũhingũre, nĩ ndona mũrango ũngĩ mũhingũre. Wona ihinda rĩrĩ rĩathira rĩa Bendegothito, wona holiday no yathira ya Pentecostal, kwĩna mũrango ũngĩ mũhingũre. Tũkũhurũka ũmũthĩ Pentecost, tũcoke tũcenjerio ũtungata. Mwathani arogocwo. Mũrango ũrĩa ũhingũrĩirwo nĩ Ngai, tiga kũmaka. Akorwo wĩ ngwatanĩro na Ngai, ndũrĩ mũndũ ũngĩkũnina. Ũramaki atĩ ng'ania nĩ ekũnina, ng'ania no menye nĩ iguagwo nĩ andũ. Mũndũ iguagwo nĩ andũ ndarĩ kũndũ angĩkũroria. No mũndũ ũrĩa ũiguĩtwo nĩ Ngai nĩwe, tondũ nĩwe ũnengeretwo manto. Tarĩu nyonaga andũ makĩriaria gũkũ kũrũa na mũthamaki wa bũrũri, na korwo nĩ athamaki nĩo maiguirwo nĩ Ngai nĩo mangĩrĩ na manto. No ũyũ mũrũa ngĩna ũyũ nĩwe wĩna manto, nĩwe mũthamaki wa bũrũri nginya ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo angĩ nĩ mahĩtũka tũkĩhũra na ndĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thũ nĩ nyingĩ nginya cia nyũmba yaku, thũ nĩ nyingĩ nginya cia biacara ĩyo yaku, thũ nĩ nyingĩ nginya cia mũciĩ waku, thũ nĩ nyingĩ nginya cia wĩra ũcio ũrutaga, na matũraga kũrĩa matacokereirie. Ũkamenya ĩyo nĩ thũ ya ũhoro wa Ngai, ĩyo nĩ thũ ya ũhoro wa Ngai, na mũndũ ndakanakũmakie na ndakanakwĩra. Niĩ ndĩ mũhoi harĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ, o haha Kawangware ĩno niĩ hoyagĩra atungatĩri makarathimwo na manyũmba, makarathimwo na makari, makarathimwo na maũndũ manene, magatherema mũno. Niĩ ĩrĩa yakwa ĩrĩa Ngai akoragwo anjĩtĩire rĩ nĩyo. Ngĩra Reverend Lecho no igua mũgambo ũcio ĩ, nĩgetha andũ matikone tarĩ tũhĩ tũrahunjia kana tũrokire gwetha mbeca Kawangware rĩ, ta metĩre mũcere mũciĩ. Magĩtĩrwo mũcere, arĩ wa mbere kũũra akiuga hia ũguo gũkũ ndikũhoyaga nyũmba ĩheanwo, ndikũhoyaga ngari ĩheanwo, tondũ nĩ thũ ya ũhoro wa Ngai. Ũkamũrora ũguo ũkaiganĩra. Bwana asifiwe sana. Ũngĩ agoka agũkĩra na mĩtuĩrĩ, ndĩrarĩria atungatĩri nĩguo njugire ũmũthĩ, tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩramũbatara mũno, nĩ mũrakĩbatara mũno. Oka na mĩtuĩrĩ na matharũ merĩ, agathondeka nĩwe ũgũtũirie. Ũkamwĩtĩra capa, ũkamũrugĩra ngũkũ, ũkamuonia matharũ make, we ona ndũrĩaga, marĩagwo nĩ wocimeni cia gwaku. Andũ nĩ kwĩnyihia menyihagia, korwo nĩ kwĩgana na korwo nĩ kwĩyambararia rĩ, no twĩyambararie, tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai Ithe, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, na Ngai mwene thayũ. Mwathani arogocwo. Tiga kũigua wĩna ruo nĩ thũ ĩyo ĩigĩirwo hau. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ mũragĩũkire gũkũ mũkĩyũmĩrĩrie, na rĩu gũkũ ndiũĩ kana nĩ mũgũtobora itarĩ ho.
na atungatĩria gũkũ guothe nĩ niĩ ndĩmahoeire makagĩa nyũmba ciao makagĩa mapro ngĩmenya ngũgũceria gwakwa wone ti kĩhĩ Ngai ahete wĩra. Ngai ndandiraga na ihĩ onerire Joshua mbia mambatie kĩrĩma-inĩ gĩa Ikonde mambe magimare. Ngai andiraga na andũ agima. Bwana asifiwe sana. Tutiũkĩte gũkũ atĩ to tuoka gwetha, tuoka kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũhe ũgĩ na ũmenyo. Ngai witũ nĩ atũhe ũtaũku. Ũmenye thũ nĩcio ikũrigicĩirie. Arutwo matũranirie na thũ kuma kĩambĩrĩria nginya rĩrĩa Jesũ anyitirwo nĩ makanga na athĩnjĩri Ngai. Na ũmwe wao nĩwe wanengeranire mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ mwone kũruta wĩra nawe hote kũruta wĩra na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na reke ngwĩre rĩrĩa ũgũtũra wĩ mũtungatĩri tondũ nĩ ndĩrona arĩa Kamau haha, ndũkanatungate Ngai ũkenie andũ, ndũkanatungate Ngai ũtĩĩo nĩ andũ, ndũkanethe bĩba kũrĩ andũ, nĩ thiraga. No bĩba ya Jerusalemu ndĩthiraga, bĩba ya ikenero ndĩthiraga, bĩba ya Ngai ndĩthiraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Apotigana nake arĩ okuo. Rĩu ningĩ menya agarũraga rũgano rũngĩ. Acio nĩ arĩani, nĩo maroragire ng'ania, nĩo mararĩire ng'ania tondũ ndagaga wa kuuga nĩ roho wa divine akũrehage haha ũguo agacoka agagũikania. Ndũgĩtware mbere. Wona ndakũrehe mbere na ndagũikania rĩ, ndũgĩtware mbere. He hĩndĩ ndathitangĩtwo nĩ mũtungatĩri ũmwe atĩ nĩ njĩraga andũ metware mbere ya Ngai. Rĩu twĩ cira-inĩ ũguo atĩ warehe mũtungatĩri gĩthiri gũkũ nĩkĩ? Ũyũ rĩ, wĩra wake rĩ nĩ kwĩra andũ metware mbere ya Ngai. Ameraga metware mbere ya Ngai, ũkaigua kũndũ kũu kwahoywo kanitha nĩ wagarũrũka. Ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa wagĩtũcirithagia na we gĩthirĩ nĩguo nĩ wĩraga andũ metware mbere ya Ngai. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona itacoketie ĩ kana cata mũũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo twetwara mbere ya Ngai rĩ, tũkorwo tũmũtigĩte kũ na we athiaga mbere yao? Ĩti-itherũ rĩ, hĩndĩ ĩyo metwara mbere ya Ngai rĩ, we ũkoragwo ũgĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩkĩmwĩra nĩ njĩraga andũ metware mbere ya Ngai, no nĩ ndamaka tondũ ndona our senior pastor overseer ndera andũ metware mbere ya Ngai, we ndathiaga atigagwo thutha. Ũyũ nĩ egũgĩtũtongoria kweri, nĩ egũtũkinyia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ kũrĩ na mũrango akũhingũrĩire. Nĩ kũrĩ na mũrango Ngai akũhingũrĩire, na ndũgeterere mũrango ũcio ũkĩingĩra wage kũingĩrania na thũ. No nginya ũrĩingĩrania nacio, no nginya thũ icio ũrĩingĩrania nacio. Githĩ ti Paulo ũroiga atĩ nacio thũ no nyingĩ, ngakĩona hingo ya kũruta wĩra mũno kuo, nacio thũ nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na thũ ngwĩrire nĩ thũ honoku. Bwana asifiwe sana. Tondũ na Judasi rĩ, wenda gũthondeka ndarĩ mũhonoku? Judasi arĩ mũhonoku.
no arĩ thũ ya mwene riri, mwene hinya, mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa reference-inĩ ya kũguũrĩrio ũhoro wa mũrango mũhingũre. Ũguo na raini ĩrĩa ĩratũbeba mũno haha nĩ ĩno ya kenda, nĩ gũkorwo nĩ ta kũhingũrĩrwo, hingũrĩirwo mũrango mũnene. Nĩkĩ arenda kwamba kũhurũka? Arenda kwamba kũhurũka mũthenya wa Pentecost okinye, mũthenya wa Pentecost okinye na ũhĩtũke, tondũ nĩ arona rũciũ ndambĩrĩria wĩra. Githĩ ndĩroimire Makedonia? Mwathani arogocwo. Githĩ ndituĩkanĩirie kũndũ kũu guothe? Githĩ ndituĩkanĩtie Efeso? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke nyambe hurũke mũthenya ũyũ wa Pentecost okinye na ũhĩtũke, tondũ nĩ ndĩrona rũciũ kwĩna mũrango mũhingũre. Kwĩna mũrango mũhingũre. Naguo mũrango ũcio ũhingũrĩtwo, maandĩko marauga nĩ gũkorwo nĩ ta kũhingũrĩrwo, hingũrĩirwo mũrango mũnene. Ngakĩona hingo ya kũruta wĩra mũno kuo, nacio thũ no nyingĩ. Nĩ hingũrĩirwo mũrango mũnene. Nĩ hingũrĩirwo mũrango mũnene. No naguo thũ no nyingĩ. Tari mũrango wa Theophilus nĩ mũrango mũnene, na nĩ thengio Ngai nĩ kũhingũrĩra mũrango ũyũ. Twĩna mũtumia ũyũ wakwa gwĩtwo Reverend Rachel Wangari. No thũ no nyingĩ, cia TV no nyingĩ, cia kanitha no nyingĩ, cia mũciĩ no nyingĩ. Rĩu twĩke atĩa? Tũcokie mũrango. Atakĩrĩ ithuĩ tũhingũrĩte, katarĩ gweterera Pentecost twĩthire. Tumenye kana mwene wĩra arĩ hamwe na ithuĩ. Tumenye kana mwene ũhoti arĩ hamwe na ithuĩ. Tumenye kana mwene hinya arĩ hamwe na ithuĩ. Ndũkanamakio nĩ thũ. Ndũkanamakio nĩ thũ. Na ndakwĩra thũ icio ciũkaga gũthatia kanitha na kũhoera andũ na gwĩtia namba cia thimũ itikanakumakie. Acio marakuo nĩao, nĩ a kanitha wao. Andũ a Ngai rĩ, matigagwo manyitĩrĩire kĩoneki kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Arutwo rĩ, ona Didasia Thengarĩ aya ngwatanĩro na thĩnjĩri Ngai rĩ, na arĩa mambithirie Jesũ rĩ, andũ 11 magĩthura mũgendi wa 12 matigirwo manyitĩrĩire ona marĩ tũmũndũ tũnini. Na wĩra ũgĩthiĩ na mbere, tondũ ti wĩra wa mbeca. Ũingĩ wa andũ mabataraga ũingĩ wa andũ nĩ tondũ wa mũhothi na sadaka. Mwene wĩra ũyũ angĩremwo nĩ kũruta wĩra rĩ, niĩ ndingĩhota. Angĩremwo nĩ kũ-provide rĩ, niĩ ndingĩhota. Na ũguo nĩguo ndũrĩte njugĩte. Bwana asifiwe sana. Ndũkanagerie gwatũra kanitha wa mũndũ ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Ndũkanagerie gũthũkio meciria. Koja moyaga andũ arĩa monekaga nĩ aruti, andũ arĩa monekaga nĩ ahothi mũno rĩ, nĩo mathondekagwo ndũgũ nao. Kũrĩ weho wahetwo kanya nĩ Reverend Rachel, ethaga andũ arĩa arona ta mangĩmũteithia handũ ha gwetha Ngai. Kĩmwĩra handũ ĩtabora mwarĩ wa ithe witũ. Na ndamũkanĩte kĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ, hau agerera hatirĩ Ngai. Akĩrwo nĩ cũcũ wa kĩgongona, aiguĩte maũndũ na igenyo nyingĩ na mbara nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Maheni, ona ndarĩ mũhenie, Reverend Rachel arĩ mũhenie na andũ marĩ ahenie. Ngĩkĩmwĩra rĩu nĩwona. Bwana asifiwe sana. Nĩguo mũndũ arahoya akarĩra, ũkamaka, ũkona mũndũ nĩ mũhonoku biũ. Ndũĩ nĩguo tũhenagio. Kwanja ngĩona mũndũ arĩra akiuga tũrekei tũhoe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Arĩra moimaga thutha. Niĩ nĩ gũtheka thekaga. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe roho wa ũũgĩ, na nĩho tũrorete gũthoma ũhoro wa Philadelphia. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũtaũkwo nĩ andũ a thunagogi ya Saitani arĩa maroka mehumbĩte nguo njerũ, na nĩ ũkũmataũkwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ wahunjia arĩa twĩ nao ndĩrĩ ũmwe.
Wadaukwo ule kudaukwo. Bwana asifiwe sana. Wataukwo ale gutaukwo ale moikaine na ale mengumo Kenya mataukwo. Bwana asifiwe sana. Totororete Philadelphia na hau ti hega reke inde mwire. Wenda gutura unyitirire gikuo tora unyitirire gikuo. Wenda kunyitirira muoyo wa tene na tene tora unyitirire muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ini muwe mutifati guitanga maithori manyu. Taketabe tuheyo rwimbo hanini ni Jose Gatelu. Jose tekera rwimbo. Kaine kwa ulio Ekioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe Gutire gĩtonga kana mũthĩni Gutire mũthamaki ũgathurwo Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Uonokio Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno Onao araika kuuma Nĩ makambĩrĩria kũinaina Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtungate na mwĩke maũndũ manene, na ũmenye ndũrĩ handũ ũgũthiĩ wage thũ. Wĩra-inĩ wa Ngai no ũkuona thũ, ũtungata-inĩ no ũkuona thũ, biacara-inĩ ĩyo yaku na nĩ yaku nĩwe ũigĩte, ũcio mũriganĩtie nĩ thũ yaku. Kwanja arona hena andũ atatũ marathiĩ makĩgũraga katoni ĩigana ũguo na ndarĩ arendia, nĩ atuma thũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, aroigua nĩ wendia mũno wĩna sĩrũ njega, nĩ thũ. Nĩ gũkorwo nĩ ta kũhingũrĩrwo hingũrĩirwo mũrango mũnene. Ngai nĩ thengio nĩ mũrango ũyũ tũhingũrĩire mũrango mũnene, no nĩ tũĩ wĩna thũ. Nĩ tũĩ wĩna thũ nyingĩ na itikanakũmakie. Bwana asifiwe sana. Na thũ ndakwĩra ikoragwo cirĩ thũ honoku ta Judasi, no nĩ thũ cia ũhoro wa Ngai. Nĩ thũ cia biacara ĩyo yaku, nĩ thũ cia mũciĩ ũcio waku, nĩ thũ cia wĩra ũcio ũrutaga. Ngai witũ nĩ mwega. Menya thũ nĩ ikũrigicĩirie. Tondũ hingo ya kũruta wĩra nĩ nginyu, hingo ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai nĩ nginyu, na thũ nĩ ihingagĩrĩria andũ. Tarĩ kwĩ hĩndĩ njatha-inĩ andũ mamenyerete gũthiĩ, ona inyuĩ anyu mwanoka kuona mũgatũhũrĩra thimũ mũgatwĩra na hau kaĩ hau hatirĩ wĩra, gũkũ rĩ, gũkũ gũkinyagwo kahora, nĩguo thũ ciaragia. Ona ũmwe oririe mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, ũguo tiguo Reverend Lecho ahana, ũguo ũranjĩra rĩ, tiguo Reverend Lecho ahana, ũguo ũranjĩra tiguo Bishop ahana. Na tondũ nĩ tũkwarĩtie nake nĩ aroka, reke oke ndĩmũrie kana nĩguo ahana. Bwana asifiwe. Ũkona mũndũ rĩu nĩ amaka tondũ ikarĩte hau thũ ya gũthũkia, ya kũhotomia. Kwĩna atũmwo aingĩ mũno makanitha-inĩ a Saitani a kũnyarira wĩra wa Ngai. Paulo nĩ amonete, Paulo nĩ amonete, na nĩkĩo oigire thũ nĩ nyingĩ, atĩ nacio thũ nĩ nyingĩ. Ona mũrango wahingũrwo thũ nĩ nyingĩ, ona rĩrĩa warathimwo thũ nĩ nyingĩ, rĩrĩa wathĩna thũ nĩ nyingĩ. No naguo Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ egũgũteithia. Ũreke ihinda rĩa Pentecost rĩkinye, to kwĩ hĩndĩ ĩtakoragwo ya mbara. Tarĩu harĩ wanjĩrĩte nĩ mwĩte kwĩ Reverend Lecho, ngĩmũria rĩu ngũhikie ndigane na Wangarĩ, atĩ niĩ koro yakwa rĩ nĩguo, na ngĩrekwendera Reverend Lecho kĩrĩa aya atumia matuanagia ũhoro, niĩ koro yakwa ĩigũrũ na gũkĩra Wangarĩ wa Kuria, ĩigũrũ, niĩ ngorwo ndĩ igũrũ, ngĩma rĩu ndĩmũte ngũhikie, ĩna wendo wagĩũka ta mwarimũ, kana ũngĩamũririe atĩa weke ciara gũikorwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Thũ yagĩte ha kwarĩrie kona rĩu no thire kũhũra mũtumia wa mũthuri ũyũ maitho-inĩ ma mũrũme. Bwana asifiwe sana. Macio nĩ maũndũ marĩa tuonaga. Niĩ koro yakwa ĩ igũrũ, no menya kwanja niĩ ndĩkĩrĩ na diploma, ndĩkĩrĩ anga na ndirikaneti rũndũ. Bwana asifiwe sana. Tatigani ũkuona rĩrĩa ndĩrĩambĩrĩria gũthiĩ kwambĩrĩria
kuhoithia kigoco kuhunjia wone kore yakwa iguru record icio haha nie ndiciteaga ndo cio ni ndeaga ona message iria undumagira njaga na njeru ciothe irio haha ndina cia miaka ta 9 Bwana asifiwe sana ngimuri haiya ukoragwo wi mwite ogwo ungiambiririe Theophila yaku kwanja ungiambiriria ingithie iguru tondu akiugwa riu ukirina maguta ma iguru. Bwana asifiwe sana. Ungimumathai agioka kira Reverend na githire ti mwite we niwe mwite niguo na meragwo hau na Pastor Monica uyu murata mwende nona Bishop uyu ndari kore ya Ngai mumwimenyerere hau niho Monica agwiriire ria mbere ndiĩ kana niho tiga nĩ ngorora date tho ikinyagia riboti nginya harĩa ũtangĩciria. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwĩhokeku gĩthire ti mwĩte we nĩwe mwĩte oya mũthĩgi ũtongorie Theophilus na ndugetikire kwatirĩrio Wangari wa Kuria nĩ tũgũkũback kwa nyama kwa nĩ tũgũkũback maitaga mata nĩ tũgũkũback gĩthire hatirĩ wĩra nĩ gũte nĩ thũ ithuĩ tũkoraga nginya kitchen nginya table room na nikio ndekirire murango muritu muno bedroom kageta gũtua tono matue. Bwana asifiwe sana. Ngai tu mwĩhokeku nĩ thũ cia ũhoro wa ma no na ithuĩ no tũĩ kwĩnyihia nĩguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nongia kuiba kurimire na gukana sukari kilo 2 cia karatathi ka nylon na migate 2 na masani ma 60 oka gukuhe uhoro wa murume guo ti uria atari mwite wakiugana nĩ Ngai akondikire mwite ri na ninge ihuria na maandiko kana ungiiga atia we mundu wothe wiriragiria wira uyu ri ni wira mwegeriragiria ni kuwiririria ndiwiririirie na tondu ni wira mwega ndireririria Ngai kihotithie no kindeithie kuuruta. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Uguo ti kuga ati tondu wi pastor kana wi mutumia pastor te ndugakorwo nginya riko-inĩ uheo cia murume guo kana cia muthuri guo kana cia mukagu ukuheo ciothe. Thũ itirĩ thoni. Thũ itirĩ thoni. Na kwa jo mwatwirire ma twi mahoya-inĩ orire twaharũrũka kĩrĩma pa ona ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ ukamenya kĩrĩma kĩu kiuma na Ngai. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri arĩa Ngai arathimĩte na makanitha na hena mwĩto wa Ngai menyererai kĩgongona kĩa Ngai. Tari kuri ũngĩ ũratigire ndĩrena cira mũritũ mũno wa handũ hangĩ itekũgweta. Mũtungatĩri ahetwo ũhoro wa mũtumia wake nĩ chairman wa kanitha wake. Na akaigua ndiramũririe kaĩ we wĩ matũĩ
uguo we niguo we mukagu asa no kawiri matuma kuigua iru reikarite na design iriko githikiriria mwathani arogocwo tondu thu ni nyingi cia wira wa Ngai thu ni nyingi cia micii thu ni nyingi cia honokio cio waku ko tamenyaga ona riria wabatete kirima muno wi mwanake kana wi muiritu niguo cogothagwo muno thwakire nyingi cia guthukia ngwataniro yaku na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ati no riri ngomba guikara guku Efeso nginya mbenda wothito nigukorwo nitakuhingurirwo murango munene ngationa hingo ya kuruta wira muno kuo na ciotho ni nyingi. Bwana asifiwe sana. Maruko makoiga ati thiini wa kamũraini ga 10 twehere haha twatohotana ithuĩ gũgĩtinda haha. Timotheo agĩũka rĩ noigua nĩ rũgano noigua nĩ andũ mararia nĩ kiugo kĩa Ngai no nĩ kiugo gĩcama mũno tondũ nĩ mĩario ya kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ toguo rĩu tũraranĩria. Bwana asifiwe sana. Timotheo agĩũka rĩ menyererai atĩ aikare kũu kwanyu atari undu egwitigira ni gukorwo ni wira wa Mwathani araruta o ta uria nie na nie ndiurutaga. Timotheo ihinda riri ni kungaura mangauraga uyu ti Timotheo wa ihinda riri ni Timotheo wa ihinda riri ya Paulo. Ndungituika Timotheo ndungituika mutiririri nungikona mundu wa kioneki giaku kunyitirira kioneki giaku Timotheo waku ni uguikaranga mundu na mwari wa ithe witu. Aingi makoragwo aria gukurangiriria thi aingi makoragwo aria kuga ni uretia na mona mundu urokira makageria kumugutha te kanitha ni ratunyano ona ngigitunyano ri na nduri certificate ni ri ndutige kumaka mwenye ku register kanitha niwe uratunywo tiwe. Bwana asifiwe sana. Timotheo akiro andu magiathoma makiro agĩũka menyerera iyo nĩ ndungata ya Ngai. Niĩ mũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ itangĩgũtũmĩra ta mũhunjia. He mũndũ itangĩgũtũmĩra Lea Kamau atĩ wĩna kawĩra ngwĩre atĩ nĩngũtũma mũhunjia fulani no ũrĩa ndatũma ukamenya nĩ mũkinyanĩru. Bwana asifiwe sana. Tondu Paulo arauga menyererai Timotheo agĩũka na mũrekererie aikare kũu kwanyu na huruke na mũrekererie ndagakorwo na ũndũ we gwĩtigĩra tari kũrĩa angĩ ndatũmĩte mathiko na haha magĩthiĩ kũhothithia mathiko na niĩ ndihotithagia mathiko ngĩmenya ũcio ndikamũtũma rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Urathi kuhothithia mathiko ithuĩ nĩ twĩtagia sadaka mathiko-inĩ ona tigiti ahunjia arĩa twatũma ithuĩ nĩ tũmaheaga no ti gũthiĩ kũgia andũ nakũu. Bwana asifiwe sana. Ukamenya ũyũ tũtirĩ hamwe ona harĩ ũngĩ wĩ Dubai na kũu kwanyu mũkoragwo twathire nake akĩinithia handũ mathiko rwĩmbo rwa sadaka ngĩmwĩra rĩu ũkũina wĩ wiki ndikuhothithia mathiko ni no angĩkorwo nĩ ngũhothithia nĩ tondũ wa kana gaka gatigirwo ti atĩ nĩ magetha matiũkaga hĩndĩ ĩyo ya mathiko ĩyo nĩ Philadelphia ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Magongona macio matiamũkagĩrwo nĩ Ngai mbere ya kĩimba handũ harĩ kĩimba hatirĩ presence ya Ngai. Mwathani arogocwo. No cio nĩ watho wa Theophilus ndinoigana wa kanitha yanyu waikara kũu kwanyu. Bwana asifiwe sana. No guo mwĩkaga mwĩke na wona ndĩ kwanyu itekũhotha gũkĩhothwo ũkamenya nĩ igongona rĩu itaranyitanĩra narĩo. Uguo ndũgatinda gĩũkĩrigwo nĩ kĩ bishop atanahotha
na to gwetagirira tondu ni mukubwa ahothe ngiri ndikuhotha kabathi ngiri ya mandathi na guku ni ndikurutite cia ithanduku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Dubai ageririe kũhunjia Dubai gũkĩrema. Ngĩmwĩra ũhinga ũrĩa ũkoragwo naguo ũtungata-inĩ ndũngĩtobora. Ũtungata ũrĩa ũhinga ũrĩa ũkoragwo naguo wĩra-inĩ wa Ngai ona kũu athiĩ ndũgũtobora. Ũgũthiĩ kũhenia andũ cuma cia ngari ũrĩa ciendagio na nĩguo ingĩrĩire wĩra ũcio na mabiriji na kĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra wĩikara biacara-inĩ ĩyo ĩno nĩ ĩrakũrema tondũ no igwa mũhonoku ũguo tiguo ũreka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrũmagĩrĩra doctrines cia kanitha gũkĩra ũrĩa tũrũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũrũmagĩrĩra mawatho maya ma kanitha gũkĩra ũrĩa tũiguaga mũgambo wa Ngai. Nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio nĩ ũkũnyita. Bwana asifiwe sana. Atangĩkorwo nĩ kana ũgwĩtĩria rĩngĩ nĩ withio ũgakora family ĩyo nĩ family very young, nĩ gwatigwo kana kanini, nĩ gwatigwo twana tũrabatara iria, wĩta mũtungatĩri hĩndĩ no ũkĩige kĩondo hau ũmere njikĩrĩria iĩ ndige ndagũrĩra ciana ici iria. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndikoragwo na thĩna, no ti atĩ nĩ wĩtie sadaka wĩkĩre mũhuko ũinũke ũkĩhũraga nũ na mahiga atĩ wĩ mũhonoku. Amen. Na ndinoiga arĩa metagia matigetie thiĩ na mbere na gwĩtia piũ, no niĩ ndoka kwanyu ndikaruta. Kwanja njikaraga ndorete kĩondo ũguo na ngakuonia ndiraruta tondũ ndirĩ hondo-inĩ ũcio na hatirĩ bata wa heane na ngoro nditũ kana heane nĩ gwĩtigĩra andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Timotheo andũ makĩrwo na Timotheo woka mũmũnyite ũgeni kũu kwanyu na mũtikareke etigĩre ũndũ hatarĩ na ũndũ egwĩtigĩra, nĩ gũkorwo nĩ wĩra wa Mwathani araruta o ta ũrĩa niĩ na niĩ ndĩũrutaga. Nĩ kũrĩ andũ ũtangĩtũma na kũrĩ andũ ũtangĩtigĩra kanitha tondũ matikũruta wĩra wa Mwathani, mekũruta wĩra wa ngoro ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ egũtũhe ũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ona he andũ twathire na Reverend Lecho tũkĩreherwo kĩondo na hinya, tũkĩra aca ithuĩ tũtihothaga mathiko-inĩ. Akĩrwo nĩ mũhunjia teng'era arĩa mena thuti njirũ, na ningĩ mwĩra tũtihothaga mathiko-inĩ, kanitha witũ ndwĩtĩkĩrĩtie. Reverend Lecho akĩnginya kũgũrũ, we nĩ ũrĩkiraga we. Ngĩra kama mina nĩ ndĩgũtigaga ruta kĩrĩa ĩhĩ tũtihothaga ithuĩ gwitũ Theophilus, tũtihothaga mathiko-inĩ. Akĩamba kũndora, ngwĩciria aigire na ngoro ici nĩ itonga iria ciĩtuaga nĩ irĩ na itirĩ. Ai, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ ũgĩe igũrũ rĩanyu na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Niĩ ndirutagĩra Ngai igongona mbere ya kĩimba tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Ũmũthĩ ndiũĩ kana nĩ mũkũhotha. Nĩ mũkũhotha ũmũthĩ kweria andũ a Ngai? Na menya no inyuĩ mũhothaga. Kĩrĩa Ngai witũ, mũrango ũrĩa Ngai witũ akũhingũrĩire nĩ akũhingũrĩire, na kũrĩa Ngai witũ amomora gũtirĩ ũngĩhota gwaka.
thayo na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Mũtikae gwĩtigĩra thũ cia wĩra wa Ngai. Ona thũ cia biacara ciaku ndũkae gũciĩtigĩra. Ona thũ cia wĩra waku ndũkae gũciĩtigĩra. Ciĩho na nĩ wega ũmenyage wĩna thũ. Angĩkorwo kanitha-inĩ twĩna thũ rĩ, na thũ cia kanitha ũmenye ikoragwo arĩ pastors, reverends, bishops, apostles. Amen. Me kũu kanitha na makũiguithagia ũkaigua. Waigua nĩ haku, waigua wĩtĩkie. Ta reke tũhe rwĩmbo rũrĩa waigua wĩtĩkie na ngoro yaku. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ona itikĩriganĩire nyĩmbo ici Mwathani. Tekera rwĩmbo Jose, mũtikahumbwo kanua na ihaki. Twambe tũrũthikĩrĩrie tũikarĩte haha. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu
Jesu mũrata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ino ni Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndarehe magetha nyũmba-inĩ ya Ngai, ndarehe magetha nyũmba-inĩ ya Ngai, ndarehe magetha nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani agocwo. Ngetwo Pastor Monica Kuria, Mwathani agocwo. Ngetwo Pastor Josephine Thuo. nĩ kesha tũramwĩtĩra kuma gũkũ Theophilus Church ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ Gĩthũrai gĩa 44 mweri-inĩ wa kerĩ mweri 11 Friday ĩno ĩroka. Tugakorwo na ndungata cia Ngai Bishop John Githiri, nĩ tugakorwo na Reverend Rachel Wakuria, na theme ya kesha ĩno nĩ matukũ marĩa tũkoretwo matukũ 40 ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, ĩrĩa twambirie tarĩki 3 Januari na tugakorwo tũkĩrĩkĩrĩria tarĩki 11 mweri wa kerĩ kana February, nĩyo Friday ĩno. we ũroria Gĩthũrai ĩkũ ukiuma mwena wa town ũroya ngari cia Kahawa West number 44 ĩrĩa ĩrathi Kahawa West, ũkairwo haha soko Akon guko-inĩ gwaku kwa left, we hũgũra nĩ ũkuona gĩbaũ gitũ kĩna rangi wa blue kĩandĩkĩtwo Theophila. Twĩ bara-inĩ biũ wĩroma mwena wa Mũrang'a, mwena wa Thika, ũkaumĩra haha Roysambu woye ngari cia Kahawa West 44 number 44 Kahawa West, noyo koya ĩgakũiyĩra stage ya soko Akon, maguta-inĩ ma Akon. Mwena waku wa left noho tũrĩ, kana opposite ya Lista Supermarket. Wona Lista Supermarket ukamenya wĩ mũkinyu kĩguo, no ũkorwo ũkĩte na nduthi umĩte Gĩthũrai 44 umĩte mĩena ĩrĩkũ, waigwo house stage-inĩ ya soko, wona Lista ukona opposite yaku no gũkĩrora kĩrabara ukona kanitha wa Gĩthũrai 44. Twĩ hau mũkĩra wa bara, twĩ bara-inĩ biũ, ona woria no ũkerirwo. Niĩ Pastor Monica Kuria nĩ ngakorwo ho, na niĩ Pastor Josephine Thuo nĩ ngakorwo kuo. Karibuni sana inyuothe mwĩharĩirie wakinya kana gũgoka kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church Gĩthũrai kĩa 44 tarĩki 11 Friday ĩno ya mweri wa February mwaka-inĩ wa 2022. Karibuni sana na Ngai wa muoyo amũrathime. Amen.